Another win for Triza mamake Muraya no nĩ thutha wake kwanĩrĩra atĩ rĩu nĩ brand ambassador mwerũ wa Uwezo Tours and Travelers Official, na Triza anĩrĩra ndeto ĩno kũgerera page-inĩ yake ya Facebook na ngĩquote ũrĩa andĩka: "Finally, thanks to God, I'm the official ambassador of Uwezo Tours and Travelers Official. Thanks to my boss Kiarie wa Uwezo. #NikoNaUwezo." Na ndeto ĩno nĩ yakenia mafans mũno, aingĩ makiuga rĩu Triza nĩ marĩrutithanagia wĩra na Karangũ Mũraya, kuona Ngai nĩ amekĩire maũndũ manene thutha ũyũ. Na in addition to this, Karangũ nĩ akena mũno after getting the news na ateng'era comment section-inĩ ya Triza agĩtongoria mafans gũ celebrate Triza ngĩquote ũrĩa andĩka: "Bas, karibu sana Uwezo Tours and Travelers Official. Sasa tuko na Uwezo." Na Triza nĩ amũcokeria na kũmwĩra, "Karangũ Mũraya, Ngai nĩ angenetie thutha ũyũ." Na mafans onao matitigĩtwo na thutha gũkenerera ũhotani ũyũ wa Triza, and these are some of their comments. "Wow, Triza mamake Muraya, congratulations mama. Keep shining. Congratulations mama. A humble advice, maintain professionalism in this, and if possible, separate personal matters and work. I believe this will propel you to great heights. Nothing every good thing comes with an opposing force. It is therefore important to separate issues. I wish you all the best and God's guidance." Ũngĩ nĩamwĩra, "Congratulations. When a woman wins, the whole world rejoices." Na mwena-inĩ wake Karangũ Mũraya nĩ amũkĩra Triza kwa Uwezo Tours and Travelers Official na wendo mũnene mũno, na gũtiga Akenya magegete thutha wake gũteng'era page-inĩ yake ya Facebook na gũpost Triza mamake Mũraya, kuona kwa ihinda iraya ndarakoretwo akĩmũpost, ngĩquote ũrĩa andĩka: "Congratulations Triza mamake Mũraya. Welcome to Uwezo Tours and Travelers Official. Sasa tuko na Uwezo." Na mafans a Karangũ nĩ makena mũno nĩ kuona Karangũ post Triza mamake Mũraya akĩmatongoria thĩinĩ wa comment section na gũcokeria Karangũ: "Ngenete ma, thanks baba Mũraya, niko na Uwezo Tours and Travelers Official sasa." Karangũ akĩmũcokeria na kũmwĩra, "Congratulations, jitume kabisa. I'm happy for you." Ndamona ndatigĩtwo na thutha na kũrĩera Karangũ, "We ukiri master, unamleta dama mobile spares lini? Bibi na bwana wafanye kazi pamoja." Karangũ akĩrespondera Dama na kũmwĩra, "No kahora." Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe okorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩ mahiũ matarĩ marahora, mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.